aikari a Bellevue makinyite kanitha-inĩ ũyũ kwamũkĩra ũrigitani wa mahĩndĩ ũtarĩ marĩhi, no thengia wao gũikara mathaa maingĩ matinamũkĩra ũrigitani. Gũtirĩ ũndũ twĩkĩtwo no ũrĩa tũkinyire. Ithondeketwo no tũtinerwo nĩ kũrarĩhwo, twerirwo gũtirarĩhwo. Tucemanĩtie nacio rĩngĩ Kĩawara na magathima makanjĩra nĩ batie gũthiĩ gwĩkwo atĩ surgery, na harĩ ndawa maheire na makĩnyandĩkĩra ingĩ, no ndiakorirwo na mweke ũcio wa gũthiĩ gwĩkwo surgery. Maabitha a ũgima wa mwĩrĩ na borithi mekinyĩtie na kũnyita ekũĩrwo erĩ nĩ kwaga gũkorwo na marũa ma thirikari ya kaunti magũtabania kambĩ ya ũrigitani. Aikari magĩcakaya kwaga kwamũkĩra motungata maya. Tũgĩtũrĩte thibitarĩ o twaigua ndagĩtarĩ no gũteng'era tũteng'eraga, no rĩu nuona rĩu tũtinathondekwo, kwoguo ndaigua ũru mũno. Na rĩu ndacoka itarĩ mũthondeke tondũ tũrerĩtwo nĩ tũranĩrĩirwo kanitha-inĩ atĩ ndagĩtarĩ nĩ magũka gũthondeka na mahĩndĩ. Rĩu mũndũ ndanakĩigua kena tondũ wa kĩinũko ũtarĩ mũthondeke. Ndainũka na thĩna wa kũrĩa nyuma naguo. Kĩrĩ ũguo, aikari na mũno atongoria a matũra makĩũrio mehũge, andũ marakungia aikari wara magĩtabania kambĩ ici matekũrũmĩrĩra watho. Na tũngĩenda mũno ona macibu na andũ a makanitha matikaheane rũtha matonete license kuma Kenya Medical and Practitioners Council. Eri acio matwarirwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩawara kwandĩkithia ndũmĩrĩri. Obitha wa ũgima wa mwĩrĩ Nelson Mũrĩu akiuga nĩ mehotorete kũnina kambĩ itahĩtũkĩtio nĩ maabitha a thirikari nĩguo kũgitĩra mũingĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.